Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto niuritie muingi wa bururi wirutire kunina uthukagia wa maria maturigiciirie niguo kugitira njiarwa na njiarwa cia bururi. Akiaria mwena wa gicua-ini hĩndĩ ya gũkũngũĩra muthenya wa maria maturigiciirie thĩinĩ wa thĩ, Ruto nĩoigĩte kũrĩ na bata wa muingi guthomithio makiria igũrũ rĩgiĩ uhuthiri wa maratathi ma minyore ũndũ ũmwe na mathĩna maria maumanaga namo. 2 million tons of plastic are produced every year, and 80% of which end up in the ocean due to careless disposal. Reach the ocean, they degrade and are eaten by fish and eventually end up on our lunch and dinner plates. Ruto nĩongereire kuga kumana na uthukagia wa maria maturigiciirie makĩria ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ makambuni manene icigo-inĩ itiganĩte, muingi nĩguo ũkoretwo ũgĩtũngana na maũndũ ma ũgarũrũku wa rĩera, na rĩu kũrĩ na bata wa gũthundũra njĩra ingĩ cia mĩkĩre ya maũndũ. The private sector must bow to the call of our time and implement extended producer responsibility. Polluter pays principle, among other innovations to green our corporate responsibilities. Agere megũkinyĩtie igongona-inĩ rĩu nĩ minister wa maria maturigiciirie Keria Kotobiko na governor wa Kwale Salim Mvurya. I see a potential, Your Excellency, to uplift the livelihoods of communities, of the coastal people, while at the same time protecting our biodiversity. Kũngĩ nakuo thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩkĩrĩte mũkana wa kũgiria raia a bũrũri wa China gũtega thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha. Kũringana na gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui, andũ acio kuma China mahetwo marũa ma gũtega thamaki mũthemba wa crayfish mĩaka 3 mĩhĩtũku, no rĩu makoretwo magĩtega thamaki ciothe na kũhũthĩra neti nini, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie thamaki iria-inĩ rĩu. Hatuwezi tukakubali kazi za wananchi wa kawaida kuja kufanywa na watu kutoka nje. There are some jobs that are specific to the local communities. And so my county government will not allow foreigners to come and take the resource that belongs to the ordinary wananchi. Akiaria mwena wa Naivasha, Kinyanjui nĩongereire kuga thirikari yake nĩ gũthundũra tabarĩra gũcokia riri maria-inĩ ma Naivasha na Naikuru nĩguo kũrera thamaki rĩngĩ na njĩra nene. If anybody wants to buy, let them come and buy from these fishermen who are here. But we cannot give our God-given heritage to foreigners to come and do this. And I'm sure if a Kenyan goes to their country, aombe apatiwe hiyo license hata yeye hatapata. Muthenya ũyũ gũkũngũyagĩrwo rĩrĩ thirikari yongereire ihinda rĩa mũkana wa kũgiria utemi wa miti kwa ihinda rĩa mĩeri 6 nacio kaunti itiganĩte igekĩra mũkana wa ũcini wa makara arĩ njĩra ĩmwe ya guthaitira mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ.